Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩhang'o ya ũthuthuria ĩrĩa ĩtabanagio nĩ rũhonge rwa KEMRI nĩ ĩrathiĩ na mbere ona thengia wa ũteithio wa mbeca ũrĩa KEMRI ĩrehokaga kũrũgamio nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika. Kũringana na KEMRI marĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra na gũtwarithia ũthuthuria wao matekwĩhoka ũteithio wa mabũrũri ma nanja, amu mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkinyanagĩrio ĩgiĩ ũthuthuria ĩkinyanagĩrio kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa mabũrũri matiganĩte. So there is no disease that says that okay, it's only being done for a foreign country. And that's why our researchers always work together to be able to find something for humanity. That if someone tells you this medicine works, they have done the work that tells you, yes, you can use this medicine and it actually works. Ona kũrĩ ũguo ATARAMU matarĩirie marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũkinyanĩria kĩgĩna kĩiganu gĩa kũmahũra njeki, magĩtarĩria ihinda nĩ ikinyu mabũrũri ma Afrika macarie njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra matekwĩhoka ũteithio wa mabũrũri marĩa matongu. Research is global. What we do in KEMRI, we don't do in KEMRI as a silo. We collaborate with the researchers all over the world. We read from the UK, we read from the US. Ona kũrĩ ũguo ATARAMU aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na kwendekithia rũhonge rwa KEMSA gwĩtĩkĩra kũmagũrĩra indo cia ũrigiti iria ithondekagĩrwo KEMRI nĩguo gũteithĩrĩria kũimbaimbia kĩgĩna gĩa gũtabania ũthuthuria. We still have the same competitors coming from outside. It will still defeat the way of why we are investing in our own people, why we are investing in our research, why we are investing in our resources. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO rugĩte namba ya arwaru a mũrimũ wa malaria no yambatĩre kũngĩkinya makinya ma naihenya matigũtacũkio ma gũtigĩrĩra mwanya ũrĩa ũrĩ ho wa ũnyihu wa kĩgĩna nĩ wathingwo, amu bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũnyihu wa mũigana wa ciringi birioni 24 cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ. So we cannot really quantify maybe at the moment how much money we are losing in our economy to try and take care of malaria, but I must say probably the reason why we are struggling to fight poverty it could be because of malaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.